Ugikuyu-ini ruhia rwahuthikaga magongona-ini ma unduire no kumana na gucenjia kwa mahinda na mitugo ya Mugikuyu. Uhuthiri wa ruhia ni utheremete kuria riu ruhuthikaga guthondeka indo cia ugemu. Ni kumana na ngumo ya George Mbuthia ya uria hotaga gucenjia heci na gucita ugemu wa kwiririo ni mundu o wothe wacio na ire thoko-ini, na ni atumite tucere ituura-ini ria Turitu kaunti-ini ya Kiambu. Ni kumana na ngumo ya George Mbuthia ya uria hotaga gucenjia heci na gucita ugemu wa kwiririo ni mundu o wothe wacio na ire thoko-ini. Na twakinya guku tugakora Mbuthia ri wira-ini wake, na haha akambiriria na gututariria riria ambiriirie wira uyu na kiria kiamuguciriirie wira-ini uyu uria ukoragwo na giko muno, kuona heci no nginyagia ciikare kiumia kimwe niguo nyama ya thiini ya ruhia yambe irekanie na ruhia ruo rwene. Haha Mbuthia uria wari murangiri wa nyamu cia githaka kwa hinda ria miaka 7 agatutariria uria wira uyu wamuheire mwerekera wa kuhuthira hia guthondeka indo cia ugemu. Mbere ndarutaga wira kwa nyamu cia githaka na nitwatireinitwo guthondeka mathaga kuuma hia cia mbogo, cia njogu. Hindi iyo ni kwari rutha, ni kwari na andu aria mahitaga mokaga kuhita. Riu ni twamathambagĩria, twarutĩtwo kũmathambiria kĩrĩa gĩothe mekwenda gũthiĩ nakĩo, na riu hau niho ndagire idea. Oho agatutariria indo iria akoretwo agithondeka akihuthira hia kwa ihinda ria miaka 20 kuma riria ambiriirie wira uyu. Ni njuge indo cia hia, kindu kiria giothe kingibatarania ruhia no turuthondeke, no thondeke nginya na ithanduku, no thondeke bakora. Yani ruhia rutiri undu ungirwenda kuruthondeka rurege. Na tauria aratutariria ya cia guthondeka indo cia rutaga bururi-ini gwa Tanzania, o ndumwe na ithinjiro itiganite guku bururi-ini kuria thogora wa ruhia uringanaga na uraihu waguo. Hia ndutagwo ithinjiro cia ng'ombe. Tariu heci ndirahuthira kwina hia nginya ciumite Tanzania, kwina hia ciumite Dagureti, kwina hia ciumite githinjiro gitagwo Harigam. Nimeiva. Sasa nitatumia mwadi zangu. Na thutha wa kwihurithania wira-ini uyu wake, Mbuthia agatutariria ati endagia indo ici mabururi-ini ma nanja kuria hetwo kandarathi. Kaingĩ riu ngĩthire na mikawa nĩ nyendagia indo ciakwa Rwanda, nĩ nyendagia indo ciakwa Zanzibar, na nĩ niĩ ndĩtũmagĩra. Koguo ri ekuhe order ndimuthondekere, njoe maratathi maria magĩrĩire. Alafu sasa tunaangalia, tunaona kuna mahali imejikunja, iko imeingia vizuri. Na tondu uyu toguo wira uria arutaga, tukenda kumenya uria hotaga kuiganania mawira make mothe na guthondeka indo cia mwanya ikiringithanio na iria ingi ire thoko-ini. Na andu akwa ona ituura ona arata akwa ni moe ndutagĩra wira mucii, koguo mundu agĩuka no ambire ahurire thimu, na kaingĩ tondu ndi workshop ni horagia thimu angĩhura njaga ni amenyaga ndi wira-ini. Na andu akwa guku ni moe ati ni ngoragwo ndi wira o uria mundu athiaga wira kundu kungi akandikwo, ona ni ndiyandikite, na koguo wira wakwa no uhetwo gitio. Na tondu gutire wira utari moritu maguo, tukenda kumenya mathina maria atunganaga namo wira-ini uyu. Na ringi no ngorwo na hia nyingi muno, no mundu kiria arenda ndirĩ na ruhia rwakio. Na kianjire icio ingĩ ni arenda indo ciothe, no ndekwenda ndimutwarire hatari na kiu. Riu ni ngukorwo ndiratwara order tondu he ruhia taria ukugite ruceke ringi njagire. Bakuri ino thako yumanite na ruhia ruru rwa ng'ombe, haria Mbuthia arokaga ota mutugo niguo gukorwo akimatha uboco wake wa o muthenya. Ngiribotera Kameme TV kuma Turitu kaunti ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.